Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthondeki wa mawatho ma mwanya nĩkuo kamĩtĩ ya kũnyabara wandĩkani na ũruti wa wĩra wa maabitha borithi ya NPSC ĩkinyĩtie gĩtambũrũkia mendekithia merũ ma watho wa kũhũthĩka harĩ woyani wa makurutu rũhonge-inĩ rwa borithi. Ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yanĩrĩire woyani wa makurutu 10,000 ica ikuhĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mawatho maya merũ moneka kũhũrũra uge wa maabitha borithi woyani-inĩ ũyũ. Rĩu hinya ũrĩa mũnene ũgĩtigĩrwo kamĩtĩ ya NPSC, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa hinya mũnene wa woyani ũyũ gũkorwo ũtigĩirwo andũ matarĩ maabitha borithi. The National Police Service Commission Act, which operationalized 246.3 of the Constitution, gives effect to the Commission's mandate over recruitment, appointment, promotion, transfers, disciplinary control, and removal of officers. Kũringana na mawatho maya, ona kamĩtĩ ya kũhĩtũkia makurutu arĩa makinyanĩire nĩ ĩcenjetie harĩ amemba, kũrĩa aingĩ ao magũkorwo marĩ amemba NPSC, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ĩraterebagwo nĩ maabitha a borithi marĩ aika. We have not done away with the police officers, but we have incorporated secretariat from the commission, who is now the chairperson. Then the police officer who was previously the chairperson is now the vice chairperson of that panel. Then we have an officer of the commission, not below scale 4, who now replaces one of the chief inspectors. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe na njĩra nene nĩ njĩra iria ingĩhũthĩka kũhukia ungumania woyani-inĩ ũyũ. Rĩu NPSC ĩkĩarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte arĩ hamwe na kũrĩithia mĩhĩtwa ya ũma arĩa othe makanyita itemi woyani-inĩ ũyũ, o hamwe na gũthugunda mawatho marũmu ma kũherithia abithaa o wothe ũgetia mahaki mũtaratara-inĩ ũyũ. If you want to recruit somebody through corruption and you expect that person to fight corruption, I mean, surely that cannot happen. Now, that is a very big problem that we have with this recruitment of police. They are required to take an oath of office, or an oath of integrity rather, before they begin their exercises. And also whatever they do attracts personal liability. Oho mawatho maya nĩ matarĩirie wega ũrĩa woyani ũyũ ũrĩthingatithagia maiganania harĩ ndũrĩrĩ ciothe na icigo ciothe, gũkũ maũndũ mamwe ta gũkorwo na certificate ya mĩtugo kana good conduct magĩthengio harĩ indo iria irabatarĩkana. There is a cost to getting the good conduct certificate. So especially people who are not near Huduma centers and all those other places, you want to eliminate, because again we are looking at issues around inclusivity and the marginalized community, and members of parliament have spoken to this issue several times. Remove anything that has a cost element, because then you cut out some people. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.